Njũĩ-inĩ ciaku na hinya na ũkoijuga maĩ na magũrũ maku ona ũkanungia kĩ maĩ wa njũĩ ciacio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ macakaya, ũcakaĩre Firaũni. Na ũgĩcakaĩra Firaũni ũririkane kwĩna thĩna, kwĩna ũritũ, kwĩna maũndũ maingĩ, na macakaya na njĩra ĩngĩ nĩ kũrĩrĩra mũndũ. Rehe tũtũmaĩ Pastor Lucy tiga kũmaka. Ona kamera ĩngĩkuoya ũkĩhiũka ũgĩtungata ndũkanamake. Ona ĩyo no yagũo nayo. Ona kĩndũ kĩngĩ kĩagũo no ũkuoe. Bwana asifiwe sana. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ mahinda-inĩ ma gũcakaĩra andũ arĩa aganu. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ mwaganu, mũcakaĩre. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũikaraga nake nĩ mwĩtĩi, mũcakaĩre. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ mũici, ĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ mũtunyani, mwĩke atĩa? Ikamutaraigua. Bwana asifiwe sana. Ateweke atĩa? Angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũikarĩte nake nĩ wa njuku, mũcakaĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũcio mũikarĩte nake nĩ wa kuorotana, mwĩke atĩa? Mũcakaĩre. Ihinda rĩa ira Saturday nĩndĩrahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno kuma Israel. Nĩ acirika itũ arĩa amwe makoragwo na kũu. Na amwe ciana ciao nĩ ithomete na igagĩthomera ũhoro wa military, tondũ mabũrũri macio nĩ mandatory gũkinyia mĩaka 13 no nginya, kana mĩaka iho no nginya ũthiĩ ũgatũrĩini kĩnjeci, tondũ makoragwo matũrĩte mbara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa mararigicĩirio nĩ andũ a Gaza na maranyitwo mĩgwate, nĩndĩrakorire thimũ nyingĩ mũno, Bishop, bũrũri witũ nĩ waharagana, bũrũri witũ nĩ wathinĩkana, bũrũri witũ wĩ hali mbaya. Tũririkanĩre ciana citũ tondũ nĩ ikũgĩrwo ithiĩ mbara-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tũrakĩhoya nao mũno. No ndĩrera Ngai ririkana itũra rĩrĩ nĩ rĩaku rĩamũre. Bũrũri ũyũ nĩwe woigire nĩ waku na nĩ ũtĩĩte. Ũguo mbara cia bũrũri ũyũ rũa. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ history ĩbuataga ta ya Isiraeli. Mũthenya no tukũ. Buataga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo na gũkĩhĩtana na gũkĩhithũkĩrwo ũguo no ndĩramenyete. Mwathani arogocwo. Na ti kwarĩrio kana kĩroto. Bwana asifiwe sana. No ndĩramenyete. Tondũ rĩngĩ mwekwambia kuga nĩ maronetio. Niĩ ndironetio. No rĩkĩhithũkĩrwo nĩ ndĩreri. Bwana asifiwe sana. Ngona hĩndĩ ya ũgwati nĩ nginyu, ariũ na arĩa ithe witũ, no andũ a ũthamaki wa Ngai matirataũkwo. Andũ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti matiranyitania. Ona matiramenya. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtwĩkĩra mũrigo wa gũcakaĩra andũ arĩa matamenyanĩte na Ngai. Ngai nĩ egũtwĩkĩra mũrigo wa kũrĩrĩra ngoro iria itamenyanĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli agĩkĩrwo mũrigo wa gũcakaĩra Firaũni. Agĩkĩrwo mũrigo wa gũcakaĩra andũ a Misiri. Tondũ nĩ amenyaga nĩ matũrĩte manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ andũ etĩi,
ni andu eikiriri na ni andu mataiguaga. Bwana asifiwe sana. Mahana andu aria maturaga magia kanitha wa Ngai. No ihinda ni ikinyu wa kuigua igue, wa gwitikia tikie, wa gwithareke atia. Twe thiini wa Ezekiel 32. Mundu uyu gwitwo Firauni agerekanitio na muruthi na akagerekanio na indo iria ire hinya ta king'ang'i. King'ang'i kuhindi kigurukaga ki mai-ini gikoijuga mai mothe. Mwathani erogocwo. Ate gigeka atia? Gigeka atia? Tondu kina hinya mai-ini mariku. Nyamu iria ciothe ci mai-ini ni imenyaga king'ang'i nikio ijuga ki. Oguo na kigo kia Ngai kiragerekania muthamaki uyu wa Misiri na hinya uria king'ang'i gikoragwo naguo ki mai-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Hinya uria king'ang'i gikoragwo naguo riria ki iria-ini niguo aragerekanio naguo. Na gituraga maria-ini macio manene. King'ang'i ni kiujugaga mai ki maria-ini macio thiini na mai mothe makamenya. Indo ciothe ci mai-ini ikamenya. Uyu ni wira wa king'a. Ni kumenyekaga wira uria urarutwo ni andu aria mari hinya na andu aria mari igweta. Bwana asifiwe sana. Gukamenyeka mundu uria woijuga wira wa Ngai ni mundu fulani. Ni kumenyekaga mundu uria wathukia wira wa Mwathani ni kai ni mundu ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Firauni akigerekanio na king'ang'i. Na Bwana asifiwe sana. Kwi hindi indo icio cia mai-ini ikuagira mai-ini. Na mai makanunga. Mai mageka atia? Mai mageka atia? Mai makanunga uru. Na njui icio ciothe ikanunga uru. Hindi o mai manunga uru no guikarike? No guikarike? Haya, kamwitoro no guikarike? Bwana asifiwe sana. Ngai oigite ihinda ni ikinyu atamburukie mutego wake. Ngai oigite ihinda ni ikinyu atamburukie rutego rwake niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ekunyitia king'ang'i. Bwana asifiwe sana. Na nyitie indo iria ciothe cie kuu njuru. Na nyitie waganu uria wothe wina mundu uyu gwitwo mu Egypt kana mu Misiri. Tondu Ngai ni murakaru ni ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ni murakaru ni uhinga waku. Ngai ni murakaru ni mwitio waku. Ngai ni murakaru ni kwenda kunina ucio withe yaku. Bwana asifiwe sana. Hindi mwe turaririe na muthuri umwe ndiramwira wona andu ringi matekuhiuha kumira ni gukoragwo na roho wa kunyarara. Ungikuwa na roho wa kunyarara uthiaga na spirit ya tortoise. Tortoise ndio itagwo tena Gikuyu. Tondu training yaku ya meciria ni koragwo inditu. Ungikorwo na training inditu he Ngai ni uikaraga miaka 40 werũ-ini. Na haria murathie ni ha? Haria urathie ni ha? Bwana asifiwe sana. Angiona ni maigeirwo tonga wao haha na ni marawona. Bwana asifiwe sana. No tondu wa kunyarara uyu wi haha kiratu-ini ugaikara muno ngikahona. Angi ni maigeirwo hotani wi haha. In fact no kuwoyo uguo uhotani wikie muhuko. No ndungiwona narua tondu wa kuhuthia kiria Ngai witu amurite. Bwana asifiwe sana. Riu ni ugugithiurukanga miaka mingi. Na ni ukwambiriria kunegena ukiuga Ngai ndakuigua. Ngai ni akuiguaga.
no mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩratũma ũritũhie rũgendo rwaku. Ngai akĩona no aikirie mũtego kũrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũegypti nĩgetha ohore ciana cia Ngai cione kĩrĩa kĩ mbere yao. No ũndũ ũrĩa ũngegagia wa ciana cia Isiraeli ona mauma moko-inĩ ma Mũmisiri, Mwathani arogocwo, mationire kĩndũ kĩngĩ, monire Ngai wa irĩma-inĩ, magĩthiĩ kũmũtungate. Magĩthiĩ gwĩka atĩa? Nĩ tũratwarana. Magĩthiĩ gwĩka atĩa? Magĩthiĩ kũmũtungatĩra. Atĩ we nĩwe ũgerekanĩtio na nyanake ya mũrũthi ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, tondũ nĩ ũrĩ na hinya mũingĩ mũno Firaũni. Kĩrũthi kĩana gĩkĩ thĩna mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũrũthi kĩana wĩkĩ? Toka haha Kamau. Ũrũgame haha mbere. Andũ aya makwĩnũria, andũ aya matikũĩ na matiũĩ mũrata wakwa. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ mũthuri mũkũrũ twĩ nake gũkũ? Wĩna mĩaka mĩingĩ aingĩ. Eha, ta nĩoke. Ũkaha baba witũ, ndakuona nĩ ũrainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mũrũthi mwanake nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ ũrĩ ũhoti. Tarĩu mũthuri ũyũ mĩaka yake ĩrĩa Ngai amũhete nĩ Kamau maita ta maigana? Atĩ matatũ. Kaũi mĩaka ya Kamau na ya mũthuri ũyũ, tondũ igo matatũ na niĩ ngwendaga tuge mana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ mũthuri ũyũ angĩerorire Kamau amũkunye na mwĩre kana thiĩ ũkamire. No mũthĩ ũyũ mũthe, Mwathani arogocwo, tageria gũkinya Kamau. Ta ũko haha Kamau ũkunywo, ndwĩrĩgĩte gũkunywo. Ta kunya mwanake ũyũ, mũkunye haha tiga gwĩtigĩra. Thĩna naguo kũgũ gũtirarũ. Bwana asifiwe sana. Njamba ĩno nayo ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũcomoka haha, atua gũgũkunya rĩ, ũcomoke. No igue ta mũkunye rĩngĩ, baba comoka. Ihenya rĩu mũthuri ũyũ ndangĩrĩho kana no arĩhote? Tiga ũguo, Kamau angĩkinya harĩa agarũre mũthuri ũyũ ritho amũrore, ũyũ mũthuri nake angĩtua mbici, atue nĩ kanyamũ karĩa kwendaga gũthondeka wega. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya no camba wa ũnyinyi ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. No nĩ tũitangaga ũnyinyi witũ, nĩ tũitangaga wanake witũ, nĩ tũitangaga ũirĩtu witũ. Bwana asifiwe sana. Tũtekũmenya. Na nĩkĩo ũrateretha mĩaka-inĩ yaku ya kũgacĩra. Ikarai thĩ. Ũngĩtaũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo wa mũrũthi mwĩthĩ, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ wa kũgocithia Ngai. Kĩrĩa kĩ haha mbere nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkuona. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yaku nĩ ũkuona narua. Ezekieli akĩrwo kinyĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Firaũni ndũmĩrĩri ĩno. Mwathani arogocwo. Mũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Hinya ũrĩa wĩna andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ti hinya wa gũtungata Ngai. Nĩ hinya wa gũthũkia wĩra wa Ngai, nĩ hinya wa kwananga wĩra wa Ngai, ona nĩ hinya wa kũiya indo cia andũ a Ngai. Nĩ hinya wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa wathani. No Ngai nĩ egũikia mũtego wake na nĩ ũgũkũnyitũkia ũrĩ o harĩa ũrĩ. Na waikio mũtego wa Ngai ũkĩendaga na ũtekwenda, wanyitũkio, Ngai ndegũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Hinya ũrĩa mũndũ enaguo ti wa gwĩtĩĩa naguo. Ũhoti ũrĩa mũndũ enaguo ti wa kwĩgũtha gĩthũri kana kũnyarira andũ aya nyinyi. Mwathani arogocwo. Ũngĩnyarira anake aya, ũnyarire airĩtu aya, ũnyarire andũ ethĩ, hinya ũcio waku nĩ ũkũreka ũikarange. Ũngĩkona kĩrĩa kĩ mbere, ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ,
ngagũtambũrũkĩria rũtego rwakwa rwa ndigi he gĩkundi kĩnene kĩa andũ nao makwambatie thĩ ũgwatĩtio na rũtego rũu rwakwa. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie ni ndikwenda kũgwatio nĩ rũtego rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩciragia rĩngĩ lefu ĩrĩa ndarĩ ya mwĩtĩo ũtungata-inĩ ngĩiguĩrĩra tha. Ndarigithania na ihinda rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo kanitha. Tariũ ona Pastor Lucy, Pastor witũ Pastor Lucy Njoki, ũnyinyi-inĩ wake ena mĩaka ta 30 ũrĩa oĩ kũhonoka ũmũthĩ tiguo hĩndĩ ĩrĩkũ. No ta ũkore bo-inĩ ĩno rĩ angĩrĩ kũraihu, tondũ ũnyinyi-inĩ wake ũhonokio-inĩ harĩ kĩndũ atagarari. Githĩ ndigua mũkiuga atĩ Gĩkũyũ-inĩ atĩ ũngĩaga kũhũra mbira wĩkĩo. No ngarĩ niĩ njugaga atĩ ũngĩaga kũhũra mbira wĩkĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ no ũkahũra wĩ mũthu. Ona ũthamaki-inĩ wa Ngai ndĩrokire kũria rais nĩguo tarie. Mwathani arogocwo. Na andũ aingĩ nĩ materethete, andũ aingĩ nĩ magereire ruo-inĩ, andũ aingĩ nĩ magereire thĩna-inĩ, tondũ gwĩ kũndũ matatũrĩinirwo wega, gwĩ kũndũ tũtahĩtũkĩirio, kwĩ mwaki-inĩ tũtahĩtũkĩirio. Mwathani arogocwo. Ngai agakĩaria na Ezekieli akamwĩra, njugĩte atĩrĩrĩ, ngagũtambũrũkĩria rũtego rwakwa rwa ndigi he gĩkundi kĩnene kĩa andũ. Andũ magĩkwĩonage, andũ magĩkaga atĩa? Andũ magĩkaga atĩa? Andũ magĩkwĩonage, andũ magĩkwĩonagĩra na makwambatie thĩ ũgwatĩtio nĩ rũtego rũu rwakwa. Kĩng'ang'ithikĩrĩria ũigue. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ gũkinya iria-inĩ rĩu rĩingĩrwo, kũu ũrathiĩ ũkoinjuga maĩ no kona ta hatarĩ ũndũ kĩndũ kĩngĩ gũkinyĩra. Kwĩ hĩndĩ gũkinya maĩ-inĩ macio maingĩrwo na Ngai nĩ egwĩkĩra hinya moko-inĩ ma mũguĩmi aikie rũtego rwa ngara iria-inĩ rĩu na nĩ ũkũgwatio. No kumĩrio thĩ nyũmũ andũ othe makwĩrore na moige tarorai kĩng'ang'i ũrĩa ũrarĩ na hinya kũrĩa maĩ-inĩ, ihinda rĩake nĩ rĩeka atĩa? Nĩtũranyitanĩra? Ihinda rĩake nĩ rĩeka atĩa? Tarorai kĩmũrũthi kĩana kĩrĩa kĩretĩaga gũkũ Jangwani gĩkĩgũthaga gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩanjia kũhwererekera mwĩrĩ tondũ mĩaka nĩ yeka atĩa? Tondũ mĩaka nĩ yathi. Menya kũrĩ rũtego rũharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ aya mena hinya na ũhoti, nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ igweta, tondũ matireka ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ũrũra maĩ-inĩ tu, mwĩre na hinya, ũrũra maria-inĩ tu, ũrũra njũĩ-inĩ tu, ũkiunjugaga maĩ, ũgĩthũkagia wĩra wa Ngai, ũgĩthũkagia airĩtu ene, ũgĩthũkagia atumia ene, ũrũra maĩ-inĩ tu, ũkihinyagĩrĩria iheo cia Ngai. Ngai nĩ ekũrekereria rũtego rwake na rwa gũtega. Ũmenye ũkũigwo handũ igũrũ andũ othe meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na niĩ ngũtige wĩ thĩ nyũmũ oro ũguo, ngũikĩtie werũ-inĩ, ugai ameni, na ndũme ũmbĩrĩrwo nĩ nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ, nawe nĩwe, Bwana asifiwe sana, ngagĩtũma ũrĩo ũhũnie nyamũ ciothe cia gĩthaka cia gũkũ thĩ. Ũguo warutwo harĩa iria-inĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ikongana na cianĩrĩre ciuge,
Rũthĩrĩria imũrurũkani ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nĩguo ndikana kwanyu nĩ mwakoragwo na ndũrĩrĩ, tondũ kaũndũ kau ndikana no gatũraga kuo. Ũkaigua ũgĩtuĩka andũ acio marĩ mbeca. Nĩ mwakorire ng'ano icio? Alafu magĩka atĩa? Ndakwĩra mũtumia ũcio tau nĩ harĩ ũmwe wa gwitũ wateng'ũraga cabaci, cai na cabaci. Nĩmbe nĩguo ndakũhe rũgano rwa na ninjaragia cia gwitũ mũciĩ, ndiendaga kwaria cia neighbor. Gwitũ tuonete maũndũ. Mwanake ũmwe akambararia. Mũtumia wake agatũrĩ. Mũtumia wake ageka atĩa? Akanana. Mwathani arogocwo. Akĩruga cabaci haha. Gacai keha. Gacai gagĩthiĩ gũitĩka ũrĩa gacai gakĩũmbũkaga. Mwathani arogocwo. Akona cabaci nĩ oho. Agatinania cabaci ũguo agateng'ũra cai, ici ateng'ũra na ciaga. Ũmũthĩ ũyũ ageragia gwetha cabaci acionagĩra ngathĩti-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ rebu ĩrĩa warĩ nĩ wa mĩmĩciũcĩre. Harĩa Ngai akũigĩte harĩ kĩndũ wanangire. Ndũkanange kĩheo kĩa Ngai. Ndũkanange iheo cia Ngai. Ndũkoinjuge kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ yaku ya kũgwatio yakinya, kĩrĩndĩ gĩothe no kĩrĩme. Na nyoni ciothe ciarĩra-inĩ no ireka atĩa? Bwana asifiwe sana. No ngĩgathiĩ ũrathimwo nĩ Ngai. Umenye cabaci irũgamagĩra gĩathĩ kĩa Mwatha. Handũ ha gũteng'ũra cai na rĩo rĩa ũhũne kana ũheo rĩo ta. Cabaci nĩ iratathi. Tori icio mũriganĩtie cabaci nĩ iratathi. Tondũ mũtumia nake angĩtua kũnanana na gagatororo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia angĩtua kũnanana na gageka atĩa? Agateng'ũra cai na caba. Na nĩ ũndũ nyonete niĩ ndigagĩrĩra kĩgenyo. Nyama cia kũrara kũu itiarĩagwo. Ni ajana. Hebu toa ingine pale kwa deep freezer. Ginya deep freezer icio. Ginya nyama. Rĩrĩa rũtego rwa Ngai rwamagwatirie nĩ tondũ wa mwĩtĩo, hinya ũcio ũgĩthira. Na hinya ũthiraga rĩrĩa ũtangĩhota kwĩgarũra. Handa hinya waku ũtungata rĩu wĩna ũhoti. Menyerera ngoro ici rĩu wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Enda andũ aya rĩu wenda kuoneka. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ akora rĩrĩa magego mariuma, wahota gwĩciragia guko wanyu nĩ gũgũthekia nĩ gũkwendana nĩ iromo inyitane kana matikarago ndũbane. Ũgeciragia nĩ mĩthe. No hĩndĩ ya gũgũthekia nĩ gũgũthinĩkania kiri atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa no hoti nĩ gũgũthinĩkania kiri atĩa? Niĩ nĩ ngwenda rĩrĩa ngakũra, Mwathani arogocwo. Ciana ici ciakwa cia kĩroho igĩũka kũnyona, magokaga na mahũa na ndĩ mũthee mũkũrũ. Marus. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ ekũndeithia hote kũhanda mbeũ. Mwathani arogocwo. Na ndigũthinĩkania tiga mũndũ wa gwĩthinĩka. Tiga rĩu kũrĩ aya maratungata haha Kamau ũyũ wa Reverend, nĩ mũrata wa Reverend mũno. Mwathani arogocwo. No nĩ ndamenyire akorwo mũrata wa Reverend nĩ ngere ũrĩa mũgeririe ũyũ. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ citũ na family ĩyo tondũ nĩguo mwendete njuku. Na mũgokĩria mũtwe. Na kiugo ndũrathoma wega. No hau ũgokĩria kĩ? Mũtwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩka wega. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhanda mbeũ njega. Nĩ ũhetwo ihinda, Mwathani arogocwo, rĩa gũkenia kanitha wa Ngai. Rĩa gũtĩithia kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũhetwo kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Mwĩtĩo. Ongo he kĩndũ gĩkũbacanio nĩ Ngai thĩ mwĩroreire. Nĩ mwĩtĩo ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Na rũtũrĩko.
mutiko muthiete kundu muko muri oku. Bwana asifiwe sana. Uturiko uria andu menaguo, runano ruria andu menaruo, Ngai ni ekuruthengia. Waremwo ni kwinyihia, Ngai ni egukunyi. Waremwo ni kwinyihia, Ngai ni egwika atia? Ni egukunyihia. Waremwo ni kwinyihiria Ngai, Ngai ni egukunyihia na ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire guikio weru-ini ni Ngai. Ni tondu wa kaundu kaigana atia? Kaundu kanini gaguikie weru-ini. Ndugetikire guikio weru-ini ni Ngai. Menya uria Ngai arenda, uikare uria Ngai arenda, uteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ingi mahitagia makiaria, magika maundu mirutire-ini ya mawira. Bwana asifiwe sana. Magakorwo ni mahiteirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamera-ini ga gatano. No thomera mundu ucio muriganitie kamera-ini ga gatano. Tamwire kiugo giki ni giaku. Rugamai andu a Ngai. No hugukire mundu wega umwire renda guthomera kiugo giki. Tondu ndarora ni ndirona ni gikwagiriire. Mwathani erogocwo. Andu manyitane eri umwire njitikiria tu nguthomera kiugo giki thiini wa Ezekieli 32 kamura-ini ga gatano. Mwathani erogocwo. Ta muthomere. Wethoma itu na ta murathoma tu na githungu tuwe. To ni ramenya uria hahana. Mwathani erogocwo. Ta mwire ona wathoma ukitondoiraga. Kai uguo niguo kiugo kia Ngai kiroigai. Mwire ona wathoma ukinainaga iromo. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiro. Ta thoma ringi riu utegutondoira. Kwaja hau haigu ni murahingira tari githungu. Mwathani erogocwo. Mwire ti githungu turathoma ni Gikuyu. Ta murore wega. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Ningi njaraganie nyama cia mwiri waku irima-ini, nacio igunyu ciacio ciitike ciyuire cianda-ini. Ciyure cianda-ini. Mwathani erogocwo. Taigirira guoko gwaku kurio haha. Ngai ingienda ona gikuo giakwa gigagutiithia na gigakugocithia. Ndakinyia matuku maku mathi. Ndaikara na ndaigania. Ndukanareke mwiri wakwa waraganio weru-ini. Ndukanareke nyama ciakwa ciitike ciyuririre kianda-ini. Tondu hindi ya thoni ni nginyu. Tondu hindi ya thoni ni nginyu. No Ngai ndaguthaitha njehereria thoni ici. Tondu uyu ni uge waku na nducenjagia kana ukagaruruka. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ikarai thi. Tero ucio muriganitie igunyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha. Toka haha njatha. Yoyo njatha. Tago njatha wa weru. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Toka haha kahura. My friend. Kahura. Hurirai kahura ruhi. Bwana asifiwe sana. Kwaniriria ya. Tiga kumwitigira. Oni ugu. Wio kiroro rona igunyo cia njatha tari kilo cigana. Urona tari kilo cigana. Ecia muthuri uyu. Ti 6.
Bwana asifiwe sana. Ayubu akiaria kiuga ati ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha no ngona Ngai. No mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba. Ũguo wona njatha mũceke ũguo nĩ tũgunyũ twake tũni. No aiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba. Njatha tiga mwĩtĩo, tungata Ngai ũnyinyi-inĩ. Wona njamba ĩno ya Ngai ĩraihĩte ũguo na ĩgatunguha na ĩkaraihia gũtũ kwa left na kwa right, ũkamenya ũguo noguo igunyũ ciake cienyi na ihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba. Tiga gwĩtĩĩa, igunyũ ici nĩ itungate, igunyũ ici nĩ itungate. Ikarai thĩ, Mwathani arogocwo. Igunyũ ikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ũguo no gĩtĩĩa ũrĩ o kĩgunyũ, ũrĩ o tĩri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ o kĩgunyũ no rĩa. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta magakua marĩo. Tero cio mũriganĩtie ndũgakua rĩo. He hĩndĩ ĩmwe kwagĩire mbara mũno kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa Ithũngũri. He mũthuri warĩ mũtongu mũno, niwe warĩ meya wa mbere Kiambu. Athomaga kanitha-inĩ wa hau Gathanji na ikaraga kũndũ gwĩtagwo Karia. Rĩu ndini nĩ ciĩkĩrĩire andũ arĩa atongu na hiyo nĩ kawa. Agĩkua no ndarĩ aingĩra kani, ona ti mũbatithia etagwo Gĩthire wa Nding'ũ ũrĩa meĩtaga Jane wa Kamau. Ithe ndwakĩnyita marĩtwa macio. No tondũ nĩ mũtongu mũno itũũra-inĩ rĩ, gũgĩtuĩka igongona rĩa kĩregemio na rĩkĩrĩrwo mũno na arehwo kanitha. By then nĩ niĩ ndarĩ in charge, tero ũcio in charge. Na nĩ wega gũkoragwo we in charge Mwathani arogocwo. Gũgĩtuĩka gũthiĩ kwa bishofu waikaraga kũrĩa Upland. Makinya kuo makĩrwo mũndũ ũrĩa ndĩhokeire kanitha ũcio nĩwe ũngĩndehera riboti njĩtĩkĩre ũguo mũroiga. Thiĩi mũmũrie. Makĩra bishop ũcio ndanyitaga na ndaramenya. Bwana asifiwe sana. Akĩra athuri acio na atumia, ndutaga wĩra na andũ ta acio mataramenya na mataracika. Bwana asifiwe sana. He, na madigĩte o hau Gathanji. Magĩũka rĩu ningĩ menyihĩtie. Mwathani arogocwo ndungata ya Ngai. Ng'ania nĩ ahurũkĩte. Ngĩmera ũcio nĩ ndĩrerĩtwo nĩ my bishop. Nĩ mũrathiĩte kũmũkora. Na tondũ ndarĩ aingĩra kanitha muoyo na nĩ mwendete kũingĩria mĩĩrĩ kanitha, ũcio ndakaingĩra na ndagathikwo nĩ mũtungatĩri ona ũrĩkũ, tũkamũhe mũthee wa mĩta. Tũrakwĩra ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũtongu. Ko taramenya nũ? Ngĩmera nĩ ndĩramenya. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ndĩmũĩ. Mũndũ ũcio mũtongu ndarahandĩte ũtungata wa ahoyagwo mbeca cia harambĩ akera andũ mũthiĩ kanitha iria njake. Mũthiĩ kanitha iria irĩkĩ. Tiga ũcoke ũreherwo mũndũ ta ũcio mũthike. Githĩ kĩimba gĩake ona to gĩkũgucie. No kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ nga. Igunyũ cia mũndũ wa Ngai irĩithagio nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Magĩthaitha mũno. Makĩona ũyũ mũthuri gaka kamwana arĩ o kamwana kanini. He kĩndũ karabatara. Nĩ gũbatara kĩratũ kĩa black na thuti njirũ na tai ndune. Icio twatara ciokaga 12,000. Ũguo kangĩnengerwo 20,000 no geteithie na kahĩtũkie marũ. Nĩ gũthiaga ũguo kũrĩa ti kũndũ kwa biũ. Ngĩgũthũ cia kwa 40 ĩno.
ngiuga uyu ni muhothi wa mwaka wa mbere uria atahothire na wa keri na wa gatatu nginya miaka 40 ni ahothe ringi nginya miaka yake 40 makiuga icio ni ciaingiha ngimera githii muthike no ici ndiraco to mundu mugi ni mugi gutwikaga atiriri cingigwa irima Bwana asifiwe sana na ona mathiko ndiakire atia matua ma kurugama ni mundu wituagira matua ma gwika wega ni mundu wituage ni mundu wikaga atia Bwana asifiwe sana ndatigire makiuga nioire mbeca no ni aregire kumuthi ona muthi ono guo ciana ciao ciugaga ciana ciake ciugaga tucucu woire mbeca cia guka no kirega guthika tondu ndihakagwo tungata-ini no kuhotha ni kwagire ni kuhotha mahothi arafu ndiari kanyamu we no ucokie Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo no cio cira ndirerire Ngai aucire tuguna makoiga we warĩire mbeca cia guka na ndwa muthiki Bwana asifiwe sana na ni ndoigire ndigaco uguo ndireka atia na iguru rikiandika ndungata yakwa yoiga ndigacokia mbeca iriku noga ndametitie rekei twarie ma noga ndametitie noga ndamerite ndirarihia guthika na 1,000 kana 2,000 nio monire ni njagire arafu ka tukaria ndari nako kari kaina muhana gaturika irima nikaingiragia mai thino giamba gwika atia uthirathira mwathani arogocwo nyama cia mundu mwaganu ni ikwaraganio weru-ini ni Ngai na ni gugwethererwo njira nyingi muno cio ria mahinde macio mekuhatwo no kanitha wa Ngai ni utiga kuhatirira mahinde ma andu aria aganu Bwana asifiwe sana kanitha wa Ngai ni urugameta kani igunyo ici ciarikia kunyitana na gucokanirira na guikurukirira niguo mundu aratuika wa bata no tiguo tuika wa bata riu ina ugima wa mwiri tuika wa bata riu ina hi Bwana asifiwe sana tuika wa bata riu ina ki aya na kirio kuhanda haleluya ndugakoma kaburi-ini utagethete menyerera kiria Ngai arenda umenyerere tiririra kiria Ngai arenda utiririre athamaki muigue na munyite tigai kunyarira kanitha wa Ngai na tutiramwitigira hatuogopi Bwana asifiwe sana na makiingira murango ria guka kunjetha mundu agoka na ciamai to ni ti ni ndimwirite atengerio ni mathina make Bwana nimeguka aya Bwana asifiwe sana tondu ihinda ni ikinyu Ngai ateithie wira uria wi wake na Ngai agiteithia wira uria wi wake Mumisiri egukorwo araganitio weru-ini egukorwo nyama ciake ikirio ni nyamu cia riera-ini uguo wimenyerere ndukanyitane na Mumisiri uriku tondu agiuka kuninwo onawe no uninanirio hamwe nake ugai amen Bwana asifiwe sana ati ningi njaraganie nyama cia mwiri waku irima-ini nacio igunyo ciacio citike ciure cianda-ini mwathani arogocwo tanyita mundu ucio muriganitie hau uguo na wahurwo ni haku we wahurwo ni Mrs. Kahura to niguo wi muhiu tanyita mundu ucio hau umwire icio igunyo ni iteithie Ngai ni igocithie Ngai niki nyambura muranyitana na Riongo Junior na meheho mwathani arogocwo mwire mwiri uyu waku ni uteithie Ngai ni ugocithie Ngai tondu uyuritwo ni igunyo na ngomba cia tiri mwiri uyu waku ni wambararithie Ngai ni ugocithie Ngai tiga mwitio tondu mwitio ni ukugirio kinyire kiria ki mbere tondu Ngai witu ndendaga kwenyorirwo ngoro mandiko makoiga atiriri onaguo bururi uria utubagira ndiuiyurie thakame gutubira niki
ona tigana riu atheni marathie swimming tena irari cia ito na thama haya tariu tukiaria matiga wewe mutongu na ni uthia swimming wirigite ri ugai ameni kanitha na Ngai undeithie uhe kiwanja kinene njakire acirika kwa swimming mathiage cia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Aya ndonire ni marabatara swimming kuria Mombasa kwa Pastor Margaret. Agana matiwe gutubira ta Kamau uyu na Njatha ndari kuo. Kamau ingira na mubuto na thauti na ta to ndari ona ki Mwathani arogocwo na kiratu kia black. Mwathani arogocwo mutikamake. Mwathani arogocwo hoera inda wanyu agie githaka kinene. Maundu maria mothe mekagwo no turi meka tugocithie Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na twike maundu manene. Bururi uyu tubagira, bururi uyu ukenagira gutubira thiini wa thi ya kiroho eminaga gikeno tondu tariu mwari wa Firauni githe ti gukena athiaga gukena athiaga gwithambe agitungano nake ni Musa ko Musa ambiririe kuhunjia kana kanini. Mwathani arogocwo. Mwari wa Firauni akiruthiriria kiona haria hega taruru haria hega kabu na gukarora akigwa na ndangihota kwaura nguo ciake etubi akiriganirwo kiria gikumutware ndiu kana turatwarana akiriganirwo ni kiria gigwikite atia tondu thamaki wa Ngai wari iria-ini riu hinya wa Ngai wari iria-ini riu na ndangietikiririo ni uhoti na hinya wa Ngai aure nguo ciake mbere ya muthamaki ugwitwo Musa kana mbere ya muthinjiri Ngai ugwitwo ugo ndangiacirutire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bururi uyu ukenagira, bururi uyu uriagira na ukanyuira niguo ibuku rirenda kuga Ngai auyurie thakame nigetha thakame no ndikaiyure ri wimenyerere wimenyerere muno. Mwathani arotuiguirira tha onaguo bururi uria utubagira ndiuyurie thakame yaku o nginya irima-ini ciaguo nayo mikuru iyure thakame iyo yaku itamburukite kundu guo. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie Ngai angitua gukuhoria egukuhoreria utheri-ini egukuhoreria nduma-ini egukuhoria ruci-ini thaa 7 ona hwaini tondu Ngai ni nga. Tero cio muriganitie winyihirie Ngai tura thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kamariri ka 7 gakoiga atiriri ningi riria ngakuhoria nduma ri ni kuhumba ngahumba matu-ini ona cio njata ciakuo ndume igie nduma nario riua ndirihumbe na itu onaguo mweri wage gucoka guka kwa Mwathani Jesu Kristo kwi hakuhi. Muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri guka kwa Mwathani Jesu ni gukagea na thina ni undu waria ukahaha Wasiru na maikorofoni iyo andu aingi ni makarira ukawanja haha na eko akahura muthi ndanoka kanitha ni gukagea na thina rugama iyo haha inye mungunguwe rugamai na iguru mungunguwe tu na rwimbo no ruguthi 116 okorwo ndirahetia
ingene makarira menye gotire iru letagaturio egai adaigene makarena ariothe magakorwo mwana yukarera Adoigene makarera ariothe magakorwo mwana yukarera Mario kio na eto maroro mere adoigene makarera ariothe magakorwo mwana yukarera Amen. Tiga igũikara thĩ tũhei kĩgoco o ũguo mũrĩ ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Mwĩre wega nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Kama ukwendaga tugoce rĩ, kama ukubangĩte tũine thaa cigana to mũramaka ta wĩnogore wega uge Ngai ndeithia hote gũkũgoca na wamũkĩre kĩgoco gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ema mami
Thank you. Thank you. Mahurire iruhe rwega. Na wihurire ruhio nawe. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganĩtie na ndionaga ta ũyũ kũrũgana nĩ ndona nĩ ũrarũga. Na ũrathiĩ ũkĩmenyagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma kĩgongona gĩake gĩtheru kĩmwagĩrĩre. Na Ngai arotũma mũtiganakue ikuũ cia thoni. Maũndũ manyu matikaninwo nĩ ndaimono. Ngai witũ arotũma mũgacĩre maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngai ndakanareke mũconorwo nĩ thĩ. Ngai ndakanareke thĩ nĩwe mũconore. Ngai ndakanareke thũ imũthekerere. Ngai ndakanareke mũkinyĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai ndakanareke ũcakaĩrwo nĩ thũ ciaku. We nĩwe ũgũcakaĩra thũ ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Uga thutha wakwa. Ngai ndũkanareke thekererwo nĩ thũ. Ngai ndũkanareke ngue gĩkuũ gĩa thoni. Ũtũũro wakwa ũkue gĩkuũ gĩa thoni. Ngai ndũkanareke nyararithie rĩĩtwa rĩaku. Nyararithie kiugo gĩaku. Ngai ndũkanareke ciana ciakwa ithekererwo nĩ thũ. Ndũkanareke ũtũũro wakwa wage kũgacĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndũũria kiugo-inĩ gĩaku. O ngĩmenyaga mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Nĩgetha ngatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo tondũ Roho nĩ egũtuania. Wakiũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Wathani akirie gũka na mwaki na rũthiti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Twarĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte. Acabithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Wathani akirie gũka na mwaki na rũthiti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Makĩone wĩira ũrĩa weirie na mbere. O makĩone ũrĩa weirie kuma Roho wakwa mũrai. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Wathani akirie gũka na mwaki na rũthiti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Na rĩrĩa kerwe yũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Erorere atũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ iria. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ. Wathani akirie gũka na mwaki na rũthiti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo.
Ngai tuhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Ngai tũririkane. Ngai tũtoranĩrie maũru mothe. Nduma nĩ ĩgũka na nĩ ũgũtũhoreria nduma-inĩ twaga kwĩigua. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha. Hingũra andũ aya maitho ma na thĩiniĩ, maitho ma kĩroho. Andũ aya mũiguĩre wa na thĩiniĩ, mũiguĩre wa kĩroho. No mahe ũtaũku wa maũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũiga Ngai wĩ mwĩhokeku. Tũiga Ngai nĩ ũrĩ hinya. Mbararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya Ngai. Riri waku reke wonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara cia andũ aya ndaciga moko-inĩ maku. Mawĩra marĩa andũ aya marutaga ndamaiga moko-inĩ maku. Mĩciĩ andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku. Ciana ciothe citũ twaciga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra mũthenya wa Friday. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ mũthenya wa Tuesday. Na arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ mĩthenya-inĩ ĩyo ĩngĩ. Arĩa mateyendete nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ kũrĩ mokaga kũmathia kiugo gĩaku Mwathani, na nĩ makĩonaga. Nĩ kũrĩ mokaga nĩgetha mehoere. Nĩ kũrĩ mokaga nĩgetha mahoere wĩra waku. Nĩ kũrĩ mokaga nĩgetha mahoere na manyitĩrĩre ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na maya mothe Mwathani nĩwe mateithagia. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩkwĩra ririkana andũ aya. Ririkana kĩgongona gĩkĩ. Ririkana wĩra ũrĩa ũhete. Ririkana iharĩrĩria rĩrĩa ũraharĩrĩria. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia na ũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo wa mahinda marĩa maroka. Tondũ maya mahĩtũkĩte nĩ mahĩtũku, nĩ kũrĩ marĩa njetereire. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Ndagũthaitha ũnyite guoko rĩwe. Tondũ thĩ ĩno yothe nĩ njĩtĩkĩtie moko-inĩ maku. Ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, na nĩwe ndĩhokete. Mwene thĩ na igũrũ nĩwe ndĩhokete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩanageria kũnyarirwo, kĩanageria kũigwo, andũ manageria kũborwo, andũ manageria gũthinĩkanio, no nĩ ũrũgamĩtie andũ aku. Arĩa wĩthurĩire nĩ ũmarũgamĩtie. Nĩ kũrĩ manageria kũrutũrũrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Jehova wanamanyitĩrĩra. O toguo wananyitĩrĩra ngoro ici, nyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa. Nyitĩrĩra ũtungata ũyũ Ngai. Nyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanagera mĩkuru-inĩ ũgatũruta. Twanaikio marima-inĩ ũgatũruta. Twanagerera njũĩ-inĩ na ititũrindanie. Twanagerera mĩaki-inĩ na ndĩtũcine. Nĩ twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ wĩra ũyũ. Twetereire tuone ũrĩa ũngĩ ũtũharĩrĩirie. Nĩ njetereire kuona Mwathani ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai. Ririkana mĩciĩ itũ. Ririkana ciana citũ. Ririkana biacara citũ. Ririkana mawĩra maitũ. Ndaneana na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai maririkane no marĩithie. Ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane. Kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Ũtorania waku reke ũmaigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai. Nĩ twarega Mwathani kũnyũrũrio. Nĩ twarega Mwathani. Nĩ twarega Ngai kũnyũrũrio. Nĩ twarega gũcakaĩrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcakaĩra thũ citũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũiguĩrĩra thũ citũ tha. No thũ ticio igũtũiguĩrĩra tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twarega. Toguo werire Ezekieli acakaĩre mũthamaki wa Misiri. Ngai nĩ twarega gũcakaĩrwo nĩ thũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcakaĩra thũ cia wĩra waku. Nĩ ithuĩ Ezekieli ya mahinda maya. Nĩ ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku cia mahinda maya. Nĩ ithuĩ tũgũcaĩra thũ. Nĩ ithuĩ tũgũcaĩra Filisti.
nĩ ithuĩ tũgũcaĩra Kalidei, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmacaĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai. Andũ aya nĩ marutĩte wĩra ũyũ na ngoro theru na makaruta na meciria mega. Mũthamaki Ngai, we ũtũũraga muoyo, marĩithio matungate nao mamenyerere, naguo wega waku rekio maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaiganage. Aya mangĩkagenderwo nĩ thũ, Jehova mategũrĩre mĩtego yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ magegetie ngoro citũ, nĩ magegetie meciria maitũ, na nĩ tũkenetio nĩ ũtungata ũrĩa matungatĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We wĩ Ngai, aya matigũcaĩrwo nĩ thũ, nĩo megũcaĩra thũ. Aya matigũcakaĩrwo nĩ thũ, nĩo megũcakaĩra thũ, nĩo megũcakaĩra thũ. Amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, amũkĩrai riri wa Ngai witũ. Hinya na hinya wa Ngai ũke igũrũ rĩanyu, ũtorania na ũtorania wa Ngai ũmũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai, inyuĩ mũtikũrĩrĩrwo nĩ arĩa mamũthũire, nĩ inyuĩ mũkũmacaĩra. Nĩ ndagarũrania meciria ma thũ, magĩciria nĩ andũ aya maracaĩra, aya nĩo megũcaĩra thũ cia wĩra waku Mwathani. Nĩ twarega gũcaĩrwo nĩ Akalidei, nĩ twarega gũcaĩrwo nĩ Amisiri, nĩ twarega gũcaĩrwo nĩ ahoi mĩhianano. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmacaĩra, nĩ tondũ wa ngero ĩrĩa ũgũka kũgera, nĩ tondũ wa kũninana kũrĩa ũgũka kũninana. Nĩ ũkũnina thũ cia wĩra waku, nĩ ũkweheria thũ cia wĩra waku. No aya tondũ me hema-inĩ, nĩo megũcaĩra thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Aya tio megũcaĩrwo, nĩo megũcayanĩra. Aya tio megũthira, aya nĩ agũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe gwĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, ũmwĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga, uge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũguo twanyitana moko, nĩ matua mega na marũmu twatua, tũiga tũtigũcaĩrwo rĩngĩ nĩ thũ, nĩ ithuĩ tũgũcaĩra thũ. Ithuĩ tũtiethira, tondũ tũhandĩte ngwatanĩro ya ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, na tondũ twĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wa hema, nĩ tondũ wa ũgitĩri. Ngai tũgitĩre, twetĩkanĩria atĩ nĩ ũgũtũgitĩra, ũtũtigithũkanie na ikuũ, ũtũtigithũkanie na mĩrimũ, ũtũtigithũkanie na mathĩna. Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũĩrĩre, Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgitĩre Ngai, tũgitĩre Mwathani, tũgitĩre Ngai, tũgitĩre Ngai, tũgitĩre Ngai. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩ mereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru. Magathirĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru. Magakenagĩra makĩrorera
ugwete ciana ciaku na maritwa mao, ugwete muthuri waku ukorwo winake, mutumia waku ukorwo winake, na akorwo wiki ugwete andu anyu na wigwete ritwa riaku. Wire Ngai etikire gutonyia andu aria othe wagweta thiini wa hema-ini ya kuhonokanio. Ni kuri na muthiro werekeire thi, ni kuri na ugwati werekeire thi, ni kuri na kunyaganio kwa miri ya andu aria mari igweta. No rekei tuthaithe Ngai ario na aria ithe witu tuingire hema-ini. Ndamurire kanitha ni ugwikirwo kabu-ini kimwe mukiaga gutaukwo. Ngoretwo ngianirira uhoro wa hema, andu maingire hema-ini tondu uru ni uroka. Thara ciana ciaku, thara muthuri waku, thara andu aku, withare witikire kuingira hema-ini tondu ni ihinda ikinyu. Uingire hema-ini ni guka na ikirwo ruru na thakame, na aria me thiini wa hema ni mekuhonoka. Ni undu wiruo, no ni undu urahuthio, ni undu uranyururio, ni undu urorotwo, no mwene wira ni ekwigocithia. Ni undu utarataukika, no aria mari thiini wa roho. Ririra ciana ciaku, ririra muthuri waku, ririra mutumia waku, tondu ni ihinda ria andu kuma methare. Thiini wirorete guikio mbara-ini, thiini wirorete guikio uru-ini, thiini wirorete guthinikania ari na aria ithe witu. Andu aria mari igweta mukumetha mumage, andu aria mari hinya mukumetha mumage, no aria Ngai witu atatiagira mauthi ni ekumarugamia. Ngai witu ndatiagira andu mauthi. Andu aria matari hinya thinia Ngai, Ngai ni ekumarugamia. Athinia Ngai, Ngai ni ekumambararia, tondu ni Ngai uraruta wira. Miri ya thamaki ni kunyaganio weru-ini, mothamaki mao ni mekunyaganio weru-ini, uhoi wa mihianano ni ukunyaganio weru-ini. No kiugo giki kia Ngai gitiethinikania mundu. Ngai turekere mawihia na mawaganu maitu. Uririkane mutumia wakwa na ciana ciakwa, no ririkane ciana ici ciakwa cia kiroho aya tugomanite haha umuthi, na aria tugomanaga online othe ndamathiriria gutonya hema-ini yaku, hema-ini ya uhonokio. Honokeria kirindi giki nigetha mature magwitigirite na mamenyete ti theru wi Ngai. Uru ugiuka, mbara igiuka, mirimu igiuka, Ngai honokeria andu aya. Ngai honokia na uhonokeria andu aya. Ngai thara andu aya, Mwathani thara andu aya, ni tondu witagwo Ngai. Thank you Lord. Murangeri angikona uru erekeire itura, agekwaria uhoro wa uru ucio, thakame itike ni kamucokerera. Ujirite nyanirire njire andu maingire thiini wa hema, ni undu utarataukika, ni undu uroneka uria wa kawaida, no ni ihinda ria kwirira na kumenyerera mathani ma Ngai. Miri ino itu ni hekalu ya Ngai, mimenyerere. Menyerera ndukae kwihia na meciria maku, menyerera ndukae kwihia na mwiri kana na rurimi rwaku. Menyerera mathani ma Ngai. Ngai ni egututigithukania na andu aria mangithahia hama, Ngai ni egututigithukania na andu aria mangithatia wira wake. Ngai ni egutwehereria kiria giothe kingigiria gocwo, tondu Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni egututigithukania na aria metuaga ario na aria ithe witu na tio. Ngai ni egutwehereria kiria giothe kingigiria ambarario. Winyihirie Ngai, uririre andu othe aria ui na aria utoi, aria mari a muthirimo waku, aria mari aku Ngai aromaririkana. We warĩtie ũhoro wa hema Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũndeithĩtie kwanĩrĩra mũno na gũkarigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Thĩ ĩno yothe ĩiyũire nduma. Ũnjĩrĩte mbara cia mabũrũri nĩ ikwambĩrĩria. Ũnjĩrĩte ũru wa mabũrũri nĩ ũkwambĩrĩria. Matũũra nĩ megũkanĩrĩra, mothamaki nĩ megũkanĩrĩra,
mabũrũri nĩ mekwambia gũthima na hinya, nowe wĩ Ngai tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Thank you Lord. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ithuĩ ti ithuĩ tũthondekeirwo werũ, ithuĩ tũthondekeirwo ikenero. Ithuĩ ti ithuĩ tũharĩrĩirio kũharaganĩrio werũ-inĩ, ithuĩ twĩharĩrĩirio gũcokanĩrio moko-inĩ ma Ngai witũ. Thank you Lord. Ngai twagũthaitha mũno tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, harũrũkia hinya na ũnene waku, tũrekere maũndũ-inĩ mothe mwathani, no reke tũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya ũhonokio. Igua makaya na mathaithana maitũ mũrĩithi mwega, nĩgetha wĩgocithie, tũkũgocithie, tũgũtĩithie na twambararithie rĩtwa rĩaku itheru. Thank you Lord.
Ngai nĩ thengio Ngai. Twehererie ruo rũrĩa rũroka, twehererie thĩna ũrĩa ũroka, twehererie mĩbango ĩrĩa ĩrahinga ya ũru wa thĩ ĩno. Thank you Lord. Ngai tũhe rwĩmbo rwerũ, Ngai tũtoranĩrie, Ngai tũhe ciugo njerũ. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Maritwa maria mothe magwetwo ni andu aku Mwathani ndamaneana moko-ini maku. Nitwaingĩria na nitwaingĩria hema-inĩ ya ũhonokio waku. Jehova, tuthare ũgwati-inĩ, tuthare mehia-inĩ na mawaganu-inĩ, tuthare mũũro-inĩ ona mũthiro-inĩ. Ngai, nitwakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩtũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa atĩ we nĩwe Ngai. Tuthare Mwathani, tutharĩre athuri aitũ, tutharĩre atumia aitũ, tutharĩre anake aitũ ona airĩtu aitũ ona ciana nyinyi. Aya mohetwo nĩ thĩ ĩno Mwathani, aya mathinĩkanĩtio nĩ ndawa cia kũrebia, na nĩ aitũ Ngai nĩtwamaingĩria hema-inĩ. Aya mathinĩkanĩtio nĩ ũrĩu, na nĩ aitũ na aciari na andũ nĩ a kĩgongona gĩkĩ nĩtwamaingĩria hema-inĩ ĩno. Aya mathinĩkanĩtio nĩ mawaganu, makahatĩrĩrĩka makahinyĩrĩrĩka mũno, nĩtwamaingĩria hema-inĩ ĩno. Ngai, ĩtĩkĩra kũhonokania, ĩtĩkĩra kũhonokia anake na athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩo na rĩkumio. Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wonania igũrũ rĩhingũkĩte, ũgĩthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ. Ndũkareke andũ aya mahũrwo na roho wa ũgũta moime mathaithana-inĩ. Ndũkareke Saitani amahũre na roho wa ũgũta moime kiugo-inĩ. Tũteithie gũthoma kiugo gĩaku, tũteithie gũthaithana Jehova. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo twoiga nĩtwaingĩra hema-inĩ na nĩtwaingĩria arĩa marĩ aitũ. Gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga mũndũ wagwĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro, igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũingia. Tondũ Ngai etagwo mũtũũri, nĩarire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, na rĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩtanotiga. Ke Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩũhonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũthiri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina kĩa thamaki, nyũmba yake nĩgathengia tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nũthi. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, na ũrĩmĩre na ũitĩrĩrie thumu.
Gloria Negateka Ya Neo Kire Nage Kua Nake Ryuka Nakere Kanera Naruto Ake Ambata Nakera Neagaka Deriwade Namatuko Madira Magoshoka Neguka Nabara di Jeruguade Nanyombe Leigire Neadiewaka Egayode Yame Nagaikoni Irengainero Agiaire Canero Igatue Caneru Curelioa Nandana Kerema Cananduma Siakumo Hiriario Kakoikia Wadu Kayeta Womoso Yainelile Yokaige Otanyata Siamatine Dolere Ikaradi Mwanyonoaku Nakeivura Emwa Kemwetekia Kaya Ketanoti Kainyokire Nagekua Nakerioka Nakere Kanera Naruto Ake Ambata Nakero Neagoka Okiato Memotrekio Deriwade Yaga Tuera Toreresi Nainda Undi Negeti Nagiana Maki Yombaya Kenega Tawa Nande Kaga Tu Vega Boshuya Gidonde Keninga Iwa Matuine Nakyo Getu Geke Unyoni Uenje Sone Ale Kaneire Naire Ito Akiuga Nekweruta Mwaya Wake Okiasa Diemasiaro Mukoyoine Aure Mere Nauite Riedumu Gloria Neka Tueka Masia Naine Okire Nagekua Nakerioka Nakere Kanera Naruto Ake Ambata Nakero Neagoka Okiatu Meto Tueki Oderiwade Nyaga Tuena Toreresio Dei Matuko Madira Magoshoka Yagoka Nambara di Jeruguode Nanyombe Leigire Neadiegoaka Yame Agaikomi Irengainero Agiaire Canero Igatue Kajeru Corelioa Nandane Kerema Kananduma Siakumo Giriagio Kakoigia Odo Gayeta Womoto Yainelire Ivura Emunamugango Yokaige Otanyata Siamatuine Dorere
Moko maku na iguru oro hau uri awa kuhoyaga ni tondu ni utuiguaga na ni ucokagia mahoya maitu ruo ruru ni ruingi thina uyu ni muingi mwathani ungiona ndungihota gutaririka uria utarie na uria uhana ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini ni thengio ni tondu wa iroto iria utumite andu aku marote na cioneki iria utumite cioneke ritwa riaku rirotugira ndathaithanirira andu aku ndagika-ini no na ithaa riri ngiguthaitha witikire kumaririkana na kumahonokia na kumahotanira twetigithukanitie na uru wothe wa shaitani tugetigithukania na mbara ciothe cia mĩĩrĩ ĩno iria irehagwo nĩ mũcukani nĩ twetigithũkanĩtie na mbara cia ndamathia tugetigithũkania na mbara cia mũcukani tugetigithũkania na mbara cia shaitani tugetigithũkania na mbara cia wara na ũũgĩ wothe wa nyamũ ya thĩ tukeĩtania na ũthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi mũrĩithi mwega Jehova ndũkareke andũ aya maharaganio nĩ thĩ ndũkareke andũ aya maninwo hinya ndũkareke andũ aya moinwo thimwo ndũkareke andũ aya maharaganĩrio werũ-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ndakuua mũrigo wa mawĩhia na mawaganu ma kĩrĩndĩ gĩkĩ ndakuua mũrigo wa mehia na mawaganu ma kĩrĩndĩ gĩkĩ we Ngai mũrigo ũyũ wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciakwa nĩ mũrigo wĩna ruo na mũrigo wĩna thĩna nĩ mũrigo mũritũ no thĩna nĩ gũkorwo andũ aku matiranyita na matirataũkwo no nĩ ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha ũrimũ-inĩ witũ tũthikĩrĩrie ũrimũ-inĩ witũ twagwĩta twĩtĩke ũrimũ-inĩ witũ twagũthaitha etĩkĩra gũthaithĩka we Ngai mũthamaki wa thamaki we Ngai ũyũirwo nĩ tha we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi honokeria kĩrĩndĩ gĩkĩ honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũhonokie ikuũ-inĩ Mwathani tũhonokie ikuũ-inĩ Ngai ũrĩ tha tũhonokie mĩrimũ-inĩ mũrĩithi mwega tũhonokie maũndũ-inĩ mothe moru Jehova ũkĩgocithia na kanitha waku reke tũkorwo twĩ matigari maku twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũririkane Ngai twathara ciana citũ
twathara athuri aitũ na atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu na ciana nyinyi, tũmataranĩirie na ũhonokio ũyũ, ũtũhonoketie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũgũthingithia thĩ ĩno, athamaki nĩ ũkũmagithia kĩene, arĩa marĩ igweta nĩ ũkũmagithia kĩene, ũũru wothe ũrĩa ũgũkora thĩ twĩtigithũkanĩtie naguo Ngai, tondũ ithuĩ nĩ tumbũrĩte na tũkoiga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, twahoya kũhithwo nĩwe. Tũingĩrie hema-inĩ ĩno, ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno, ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, kũrĩ mĩgambo wanekĩra mĩritũ rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, ndanamĩaria kĩrĩndĩ gĩkaga gũtaũkwo, ndanamĩaria andũ makaga kũigua, no tondũ wĩ Ngai, njiguĩrĩra tha Mwathani, njiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ, na iguĩrĩre andũ aya othe manyumĩte thutha tha, maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha, iguĩra andũ aya tha, arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ, arĩa twĩtanĩtie na Theophilus Church, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova Mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, we Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Eheria gĩkuũ, eheria ikuũ ici, eheria mũthiro ũyũ, twehererie Ngai, twehererie Mwathani, nĩtwahera, nĩtwahera, nĩtũherete, twehererie Ngai, ũũru ũyũ twehererie. Githĩ tiwe wamũkĩrire igongona rĩa Daudi kĩgongona-inĩ na kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna na Mũjebusi, hamũkĩra magongona maitũ, ĩra mũraika ũyũ acokia rũhiũ njora, mũthiro ũyũ nĩ ũgũtũhobanĩria, no nĩndagũthaitha, nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, igua tha Mwathani, tiga kũreka andũ aya mombũrwo nĩ ndege ĩno, ndarutũrũra roho wa gĩkuũ, roho wa mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, twehererie Ngai, ruo rũrũ nĩ rũingĩ, kĩeha gĩkĩ nĩ kĩingĩ, gũthĩnĩka gũkũ nĩ kũingĩ, no tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, tũkoina maathani maku 10, tũgagũkararia, tũgakũnyũrũria, tũgagũthirĩkia, tũgetĩĩra kĩgongona-inĩ, no tũiguĩrĩre tha. Mũrũgu okire, hakĩaga gĩa kũrĩa mũkũyũ-inĩ, mũkũyũ nĩ kũũma womire, ndũkareke tũũme, ndũkareke tũthire, nĩ mũrũgu ũkwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngoro-inĩ citũ. Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa gũtaũkwo, thĩ ĩno ndĩtaũkwo, arĩa auge matiĩtaũkwo, ũhoro ũyũ nĩ ũhithĩte mũno, nĩ ũhithĩte Ngai, nĩ ũhithĩte, nĩ ũhithĩte Ngai, nĩ ũhithĩte mũno, ũguũrĩirie tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, arĩa matoĩkaine, Jehova nĩ ũmaguũrĩirie. Mbara ĩno nĩ yaku, mbara ĩno nĩ yaku, ũgĩũka kũrũa na Filisti, ũgĩũka kũrũa na Egyptians, ũgĩũka kũrũa na ũhoi wa mĩhianano, ũgĩũka kũrũa na ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ũgũũka na ndwĩtĩra,
ugioka kurwa na hiko cia atumia gwa atumia ni wega Ngai ni wega Mwathani ni ugututhara ni ugutuigua ni ithuĩ Ngai tuonete maũndũ maya magĩkwo turekere maitho maitũ theria matũ maitũ theria maitho maitũ theria ciĩga citũ tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ we ndwĩricũkĩtwo we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti tũiguĩrĩre tha Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ ĩtĩkĩra Ngai gũtũthikĩrĩria ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani ndũgetĩkĩre gũtũkirĩra ki Jehova ndũgetĩkĩre gũkira ki Ngai ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ na njĩra ya iroto na cioneki aria na ciugo cia ũũgĩ no menyo no taũku tũrekere Ngai kĩgongona kĩama thĩ ĩno yerekeire kũnũhwo mabũrũri merekeire kũingĩrĩrwo athamaki merekeire gũthingithio Jehova Ngai Jehova mwene ũhoti thara kĩrĩndĩ gĩkĩ thara andũ aku thara andũ othe a Theophilus handũ marĩ kũrĩa marĩ ndamakinyĩra Mwathani na maguta ma wega waku na anointing ya ũtugi waku nĩndarega mĩoyo ya athuri aya nĩndarega mĩoyo ya atumia aya nĩndarega mĩoyo ya anake na airĩtu ona ciana nyinyi ciana nĩikwambĩrĩria kwaga nĩikwambĩrĩria kũũra nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirio nĩ nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano nĩ ũrakarĩte nĩ maũndũ maya no tũiguĩrĩre tha Ngai tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa me igongona-inĩ cia masturbation tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maratharania na makoragana na arĩa maraiya na arĩa maracumĩkĩra Jehova Ngai twanĩrĩra tuoiga tũririkane mũrĩithi mwega tũririkane mũrĩithi ũrĩ ũhoti tũririkane mũrĩithi ũrĩ hinya tũririkane thĩ ĩno nĩyanangĩkĩte mũno tũtirĩ na ihurũko Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩũnyũrũrĩtio mũhuro wa riũa nĩũnyũrũrĩtio thĩ ĩno akĩ maragweta marĩtwa maritũ Daudi oigire ona ndangĩhota kũgweta Ngai icio na marĩtwa macio ndangĩenda cingĩre kanua-inĩ gake ona ithuĩ tũtikũgweta marĩtwa marĩa ũretwo kuorotwo kũrĩa ũrorotwo kũnyũrũrio kũrĩa ũranyũrũrio no nĩ wonete arahũka Ngai arahũka Mwathani wĩokomete gatarũ-inĩ wokĩrio nĩ arutwo nĩ wokĩrire gĩtambũrũkia guoko makũmbĩ magĩthira gĩtambũrũkia guoko huho igĩthira Jesu mũrũ wa Ngai we wĩ igũrũ mũno we wambararagia thĩ we ũtũgĩragia igũrũ we ũramethũrire tũtembe we ũratoririe athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo ũratoria araika othe a matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno twakwĩnyihĩria tu nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire ithe witũ nĩtũgũtĩire mũno Ngai wakwa nĩũgũteaga kwambararia saira ngoro citũ saira meciria maitũ saira mĩrĩ ĩno itũ Ngai ũthũ witũ nĩũĩ no tũiguĩrĩre tha Ngai wonje witũ nĩũĩ ũgũ witũ nĩũĩ no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega we wĩ Ngai
Jesu mwene ndiwe woigire mambararagio aria maoyaga mambararagio aria maoyaga mambararagio aria maoyaga dan Jesu Matungatago Hallelujah Matungatago Hallelujah Matungatago Hallelujah Nan Jesu
Nĩtwakena Ngai nĩ tondũ wa gũtũigua. Nĩtwakena nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩtwakena nĩ tondũ wa gũtwamũkĩria twakaya. Twagũcokeria ngatho. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwehereria gĩkuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Waiga nĩ ũgũtũikaria hema-inĩ ĩyo twerirĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogoco. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ thengia ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma andũ aku mataũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtwakwambararia mũno mwene thayũ, twakwambararia mũno mwene ũhotani, mwene riri nĩtwakwambararia. We nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ Ngai. We nĩwe watũmire Loti na ũgĩtũma thare andũ arĩa wendire athare. We nĩwe warĩ na Nuhu na ũgĩtũma honokia andũ arĩa endire kũhonokia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Arĩa mekũingĩra hema-inĩ ĩno Mwathani ya ũhonokio, gũtirĩ ũru ũkũmakora, gũtirĩ ũru ũkũmakora, gũtirĩ thĩna ũkũmakora. Jehova nĩ ũgũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nyita sadaka yaku, ingira mũhuko waku, nyita sadaka yaku, nyita sadaka yaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũruta thoni, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte gĩcunjĩ, tũteithie tũtikarutage na ngoro igĩrĩ, tũteithie tũtikarutage na meciria mathũku. Rekaga tũkaruta tũkenete. Kũrĩ megũtũma paybill namba-inĩ, kũrĩ megũtũma namba-inĩ citũ cia thimũ, kũrĩ megũtũma account namba-inĩ, na kũrĩ mekwĩrehera haha kĩgongona-inĩ arĩa twĩ nao. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Rehei sadaka cianyu. Gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtooria mbara ya Saitani, gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Na twagui gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtooria mbara ya Saitani, gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Namo matũ marĩa maiguaga makundũrwo na macoke kũigua atĩ
Amen. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy ira mutumia ucio ke. Ero no nginya turute. He mutumia urenda tumuyukirie kana. Na nĩ wega kũmũiyũkĩria mwana. Kana tiguo? Angĩkĩa kũiyũkĩrio arutirwo wĩra ũrĩkũ ũngĩ? Uko haha. Na ndona ta yahinge. Niki gĩtũmire hage kũhingũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hahingũragwo Sunday nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Wĩtagwo atĩa? Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ndanengera na Evelyn moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngacokia ngatho na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kũmuohora, ũkamũruta ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũkamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ũkamũtigithũkania na maruo ma mĩthemba yothe. Jehova ũkamwehereria kĩrumi kĩrĩa warĩtie ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndamwĩtĩkĩria acoke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwana ũyũ ndamũkĩra kĩgongona-inĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndatigithũkania mwana ũyũ na kĩhumo gĩake kĩrĩa aciarĩtwo, ona itũũra rĩrĩa na matũũra marĩa egũkũrĩra ndamũtigithũkania namo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, tondũ we nĩwe wathanire ũkiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we, gĩciyũkio gĩcigĩrĩra moko, ũkiuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana ta ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thikũ ici ndĩrareherwo twana tũthaka Pastor Lucy, tũraikara tũgĩthekaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Njĩkai ũguo kanitha. Bwana asifiwe. Mwathani erogocwo. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo naguo kuma hĩndĩ ya Wangũiri gũka mahoya ma Friday. Ngai amũrathime. Na tondũ mũtiranoga mũtikae gwĩka atĩa? Mũtikae gwĩka atĩa? Mũtikae kũnoga. Mwathani amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũtigira Pastor Lucy nigetha mũtwarithie na mbere na hau hangĩ ahe ageni. Bwana asifiwe sana. Sunday school-inĩ Mwathani erogocwo. Nĩ harĩ kwaya ĩngĩ inaga? Athuri matinĩte? Ona ũngĩroiga akahũra nĩ akũne karatathi. Akahũra matinĩte. Mwathani erogocwo. Gĩthiũrũrũke ũke na haha nigetha ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Haleluya. Amen. Na nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩanyu. God bless you. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.